Tiga kwaneka nguo micurio ya nja. Kanya nekete mami. Asa dia nekete ndie no na ingiona ka kuraura ndicianuraga ihenya. Na igetumwo imwe. Riu ri. Nigugwethera kambuni ya nguo icio tondu kuratuika we no urahota gucirora na njira njega. Athani arogocwo muno. Riu wiko maitu. Nie ndire miethera-ini ya muthenya ndikirokire kuria ndegicinagira nyoka ciakwa mani. Oraiga mundu ni mundu. Mana no akwiricukwo. I am so happy that you are very strong. I'm very strong, like before. Oh, never before. Hey, oraria. I am so surprised. Aterera mwana witu. Mami. Turaga kwiyomia tweke atia thutha uyu ma. Ni wiyomia ta ithu uria twiyumagia no ni ndirakiona kidogo marua ni urakionire. Ndirakionire na ni mundi broketa na ni mwandumire Sakahora ndioneire kuwe. Aya. He ate to icio. Aterere. Marua mundu atumagirwo Sakahora kana mundu athakwa kurutwo Sakahora gacoka gatumirwo marua nie ndionete no Ngai nyie ni inyue ndironire ndi inyue muronire tondu inyue no ko mutikire Sakahora hihi. Marari maitu ni maraia. Okay. Ni maraia riu mau inyue riu mwambe mwitikire apology iyo ni yanyu. Wi Sakahora. Ni ndathire Sakahora na ngiiganira. Aya. Kwehinga. Atiriri. Ona we hinga ukiri ndirori atiriri. Oroka ri njorua ya kothi. Tamba njete njorua mami twambe tumiririe andu aya tondu andu aya matwona tugitheka na guku ni tukwenda kumera ni kuri Ngai wa ihinda ringi. Ima. Atia utwona tugitheka na guku bageciria atiri. Twasiaretwo tugitheka hapana. Ni urenda guka kumiriria atumia. Ni mono njukere rucio. Tareke tukuhurire ni turahururwo ni Uhuru. Sawa. O riu theka tugukwira uria araiga. She's very strong. Uhuru araiga you are very strong.